Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wao Njiri B mekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũingĩ gĩa Gĩkumbo na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ magĩthiũrũrũkĩrie nĩguo mũgũnda wakĩo ũtige kũhahamwo. Handa mĩtĩ na makĩria mũno bamboo forest. Bamboo forest nĩ ĩgũteithia kũgucia maĩ na kũgitĩra maĩ marĩa na kũ clean rĩera rĩu. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrahanda mĩtĩ ya ũndũire, mĩthaitĩ, mĩiri, mĩbondo na ĩrĩa ĩngĩ. Ũhandi wa mĩtĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ maũndũ makoretwo makĩmateithia gwĩthemana kumana na kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mahinda marĩa tũrahũthĩra kũhanda mĩtĩ kana kũruta wĩra ũyũ wa conservation rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩhota kũhũthĩra time itũ positively, ũgakorwo nĩ ũrahota kũepuka ona maũndũ maingĩ marĩa mena gũkũ nja. Gĩkundi gĩa Karatina Rotary nĩ kĩnyitanĩire nao mĩhang'o-inĩ ĩno ya wĩrutĩri wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũrateithia mazingara ama marĩa matũrigicĩirie gũkũ gwitũ, na Rotary Club ya Karatina nĩ tugĩte mwaka ũyũ nĩ tũkũhanda mĩtĩ. Wĩrutĩri ũyũ wao nĩ ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũnini wa komishona wa Magutu akiuga nĩ ikinya mũingĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Nimeona wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Season ya mvua ambayo ilipita walipanda miche kama 5,000 na kwa hii rainy season wamenielezea wako na target ya 2,000. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtwarithia mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie kũndũ gũtiganĩte o hamwe na mĩtitũ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.